Urimi wa thamaki kaunti-ini ya Kirinyaga uthiĩte ona mbere na kũgacĩra, rĩu honge itiganĩte hamwe nacio bengi ya thĩ igĩtũgĩria makinya marĩa matacũkĩtio nĩ thirikari ya Kirinyaga. Thamaki tukianjĩrĩria Kirinyaga yanjĩtie kaũndũ o ga gũteithĩrĩria hanini mũciĩ-inĩ, no kũhĩtũkĩra kĩrĩa effort ya governor witũ Anne Mũmbi wa igũrũ nĩ tũhotete kũmĩoya na ĩgatuĩka rĩu nĩ ũndũ wa gũtũma arĩmi aitũ mone mbia na nĩ marahota kũruta wĩra ũcio wa gũkũria thamaki. Thaa ici twĩna arĩmi makĩria ya 1,600 arĩa mararĩma thamaki. Honge ici igĩtongorio nĩ rũhonge rwa ũheani wa kĩgĩna kũrĩ honge cia ũrĩmi, bengi ya thĩ yothe hamwe na rũhonge rwa ũrĩmi wa thamaki gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika igĩcera kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũmũrĩka ũrĩa thirikari ya kaunti ĩno ĩkoretwo ĩgĩtwarithia mĩhang'o ĩno. Tũteithagia arĩmi anini a thamaki gũkũria thamaki na njĩra ĩrĩa ĩkũmarehera faida. Maugĩte atĩ kaunti ya Kirinyaga nĩ ĩtuĩkĩte kaunti ya mathomo ma ũrĩmi wa thamaki kũrĩ kaunti iria ingĩ kumana na ũrĩa arĩmi makoretwo makĩhĩmbĩria ũrĩmi ũyũ. Nayo Kirinyaga County ĩkoretwo ĩhana ta the training ground thĩinĩ wa the 15 counties iria tũraria ũhoro wacio. Kaunti ĩno ĩrĩ na arĩmi 1,600 a thamaki o mwaka, makĩrĩma thamaki wa mũigana wa tani 71 makĩongerera tani 400 oro mwaka. Production ya county ya Kirinyaga ikinyĩtie 71.3 tons, yani nĩ tani 71. Arĩmi magĩtarĩria ũrĩa magunĩkĩte na ũrĩmi wa thamaki na kũhota kwĩrũgamĩrĩra mũtũrĩre-inĩ, amwe makĩgetha thamaki cia nginyagia wa mũigana wa ciringi 100,000. Na mbeca icio nĩ itũteithagia ku improve kana gũthondeka ũtũũro witũ ta family. Koguo ũngĩbara thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ witũ kwĩna CCTV camera, tũgũrĩte na mbeca icio cia thamaki, kwĩna chaff cutter, tũgũrĩte na mbeca icio cia thamaki. Nĩ ngwenda gũcokeria ngatho thirikari itũ ĩnyitanĩire na IFAD nĩ tondũ wa project ĩno marehire, nĩ tũteithĩtie ithuĩ arĩmi aya anini. Tũtingiuga tũtionete umithio kuma kũrĩ yo, nĩ tondũ nĩ tũteithĩkĩte. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.